Muthenya uria twacemanirie ndathiete kugura gathimu. Gathimu ringi gura gathimu kari ga first gathimu gako ka mbere. Ka 1100 Kanokia. Nokia 1100. Haha Ronald Ngara. Ngikora mari eri mena muiritu. No mwanake tiwe wanyendeirie. Ni muiritu wanyendeirie. Gathimu ndainuka nako ri gatiraruta wira. Ndawendeirio ndame. Ti ndame ni kari gathuku mouthpiece. Ndacokia tuikaraga na my cousin hindi niwe wanyandikite wira wa nyumba. Riu nona ndagia tubeca ngihota kwigurira gathimu. Hindi iyo kwari back to 8. Mwanake tugicemania na ngithie ndahura gathimu ri gwi cousin yakwa riu ndiramuhurira thimu ndimwire riu ni ndagia thimu. Iyo niyo namba yakwa. Gathimu gatiraruta wira ndiramuigua no we ndaranjigua. Ngicoka muthenya the following day ngicoka. Ndacoka ndakorire mwanake. Ni wira arutaga hau kana? Ni wira andikitwo hau. Maigirwo thimu. Ngimwira ehe gathimu gaka ri ndiragurite haha receipt ni weno. Na gatiraruta katireko nona. Mwanake ri akinjira akiamba giciria uguo ndiakorire muiritu. Ena tumaringoi. Mwanake uyu. Uguo ni watu notice. No ni ndire kou to ni ndire haha njenjerio thimu na mbeca ciakwa 200 tingiura. Ngimwira receipt ni wena akinjira no ona ungiuka na receipt ni turaga gucenjeria mundu no tiga niwe reke tu ngucenjerie. Agithie gicenjia mouthpiece ni ndigietereirio hau. Okari akinjira ikara hau nja nguhurire thimu igwe kana ni kuingira. Uguo niguo ndahurirwo thimu na ngigua thimu ni njega na mukiaria. Haro ni mwaria na ni ciaingirana. Ni ciaingira haro. Ngimwira thimu ni njega ni tugigitigana ati. Uguo Mbe mwanake nio ya namba. Of course. No nginya arikinyira. Mwanake wakwa ri ni agugitiga gukinyira. Tugicoka ria keri. Thiru. Kium sudden wengi. Ndwatiriria. Nitwatiriria. Ni akuhe fare. Ukaheo fare yumete ku? Ni uretwara. Ni uretwara. Ithe njiro-ini. Ukangeo. Ngithi. Nawe airini. Ngithie ndiakionete kanda yo yenyewe no ngimiona ndungimitigithia. Ni kurungara na guthera. Mwanake ni mutheru ucio kugama. Ngigithie ndagithie ni akijiguithirie ngikigwithia bendera. Na date yake. Na date yake. Bendera ni yagwite. Na ndi umutininite mweri. Bendera ni yagwa. Ngiriguo giki nikio mundu maugaga ni kihiko. Aca. Ngiinuka. Ndainuka ri mwanake ndo arakienda tucoke ho ringi. Bendera igwagwe. Ngicoka. Umbe riria ndacoka ria keri niguo ngugienda. Ria keri. Ni na riu na tugithie riu. Riu ri mwanake uyu ri ni mundu njuge ati ni mundu ungiahurire thimu ndangioire. Wake ni warika. Arikia ni uguo. Wake ni arikia ni uguo. Gacagaca-ini on tokorio twamenyana na muiritu wi nduka-ini ari cousin yake. Uguo ngithambia indo ngakora skirt ni igwire na ndiramenya riu ngithi gukamura indo ndirigwa kindu kirandega. Ni stress. Ni kurigwo mwana ndiratwara ku. Na ni nda promisete Ngai ni ndikaruta mwana. Ona ingigienda ndingiuraga mwana kaba tukue turieri ngacira turieri. Gacagaca-ini iyo riu nona riu thimu riu nginya ndangioya. Wamuhurira. Ndamuhurira reke ngire my cousin ngioka ngimwira Ngai ta makore uranjiraga niguo. Ngijuria riu ri kanda yuga atia. Akingimwira akinjira ni ndaguthaitha ndukarute nda. Ruta wira nginya riria ukaka kukwiriria kugia mwana ndaga kuhikia ri ni aramuhurira thimu muno.
no riu ni arenga story ciake riu ni ona riu ekihiko-ini na riu ndakwenda story cia muiritu uriku na ni ararumirira muno maundu maria erirwo ni ndungata ya Ngai ni pastor o niwe mutumia riu tukirakirite ri muiritu uria wari ku muiritu uria wari waku mbere wahikite ri agikimenya ni uhikire irumi ciokago akoria atiri riu hindi ona ndirahika frame ndirakora niwe mena muhiki manyitanite kiande kuria nyumba tondu macoka nyumba iria ini gitando kiria ndikuria we ni wina giaku oka nakio aigua ndo cara tukaria irio na ngathambia indo okagakora gutiri kindu riu hindi akora gutiri kindu agathie akanjuria kai gutakuria o ngamuri nikio gutigite agathie akagira gashopini okaga ngamurugira ngima ngamunoreri kanyama gothe nuthu aria nini athire tondu akanjuria ndugukiria ciana kuria ngamwe icio cie sawa we ndukuria ngamwira hakiri ciakwa na ngoro yakwa ni ngumenyaga tutiraria koguo weria kura ugithie ndukumenyaga ni kuri ciana mwiritu akimwandikire message ina cama riu hau ngimenya basi ngiforwardira message iyo ngona wire wake wondu ucio ni amenyire nda forward message ani kuma hau ngitwitwa no nginya njure